muno Kenya venegere Kamau maya no ginya gikire ngairi atigire gikira twa mari nikiega kwena maundu maingi no moritio no ngwenda gutiga kuya kahinda kanyu nigetha Kamau mugiterithie hau hage. Thank you muno, asante sana Njoroge wa Githiji mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri, karibu sana thiini wa gicunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Inooro Rucini haria tukuheaga mweke wa gucemania na kwaraniria na atongoria matiganite na kwa tokoro kimoria kiurio giothe ungikorwo wina kio kwitukira namba itu ya SMS ni 22488. Rucini rwa umuthi twina mheshimiwa Isaac Mwaura ajiraga ndemwite Mansolo no ni agite na ngerenwa ingi ahetwo na niwe no urona twina haha ahetwo ni andu megwitwo Mzalendo Award ni tondu wa ukorwo niwe muteteri uria mwega muno muno thiini wa bunge wa maundu maria makoragwo makihutia mwananchi. Niwe mwananchi uria witagwo Wanjiku niwe uraheirwo ngerenwa ino ni tondu wa maundu maria thia kwaria kuria ni maundu maria makoragwo magikuhutia we muikari wa bururi uyu wa Kenya. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ungikorwo na kiuria o ringi no urie mheshimiwa kiuria giaku kwitukira namba itu ya SMS ni 22488. Thank you na karibu sana mwesh. Thank you Kamau. Siku mingi. Siku nyingi kabisa. Mwaka wa gatatu turonana. Tuonanite kindu haria Januari-ini. Kiambiriria. Kiambiriria-ini ugicoka ugithii uguo Kimansolo. Kimansolo. Arawizo koretwo atia. Ndi na uru mathaini amenyereire. Neguo. Na turathi na mbenda gutungatira muingi. Tondu niguo ria tuhetwo. Neguo. Na ni wega gwika uguo tondu andu aingi matina ritana ria gutungata muingi. Andu aingi mena ritana ria kuhahama indo cia muingi na ukori mara occupy space iyo na wene meteithia. Haya nituke kuri ngerenwa ino. Andu amara kwiria ngerenwa ino Mzalendo nia. Akenya ni mekuririkana ati Kamau ni tukura kuri una ihinda abunge mara kirolistini nginya aria mataragia bunge no hau kwena aria maronekanire nio makoma kiruta wira uyu na mwaka wa 2015 ndirakiheo kiheo giki ngerenwa ino ni undu wa wira uria nguretwo gitwara mateta ma mundu uria mnyonge uria uhinyiriirio na kuria thi na gakorwo gikiaria muno na maundu maria ngoragwo ndugamirire bunge ona mara korwo me listini ya maundu maria makoma kiaririirio muno makiria koguo nigwenda kuga ati ninyonete kiria umithio wa gukorwo ati wina representation yo bunge ati nema mugambo watwarwo bunge ni ukorwo ugicenjia maundu uguo ni Kenya maikirie kura ti Mzalendo raugire ni Isaac Mwaura Mzalendo ni ko nominate nominatire tugikirwo category ni mwe ni na andu na Sakaja na aria angi na ngigicinda ni he undu ugo wa bata muno ati aria mataragia bunge niguo na mathurirwo makarie marega kwaria niki kwa maoni maku wa mbere reke njuge na ti maheni haha ti undu turenda kuigirira githomo ni giteithagia mundu akorwo ena ugi wa gutaukirwo mauru toreke gwire kama mundu athitukagirwo kwena agenda iho riu no mwaka wari uria uwi no utetere mukenya uria uwi riu andu ni marogamaga ona angi makaria no matiraria kindu kiraiguika mararia kindu without substance no riu ogakorwo wena riri ubangite ati nie agenda ya andu arire bunge ni weno watho ndenda kuhituke ni woe motion ndenda kuhituke ni weno taude na motion maundu megi uhoro wa andu aria disabled ukorwo maki access nyumba ici cia public niguo motion uria wi iguru maundu ta macio ugakorwo ri we ati taru bunge ko kuhara tari mutitu no ure itondu tukira inge na undu ena agenda ciake no makokorwo ukirugama ni aya mataragia ri ni tondu matikome na agenda tondu mugikuyu etaga mwana siasa muteti ni guteta no uria tugaga gikuyu mundu rume ni muga ona muteti ni mugambo tondu ogirona githweri yuga mjumbe unachukua jumbe unapelekea bunge unaona mateta mado ukamatwara na kuria bunge ndironire speaker wa bunge akiuga ati kwa muthenya umwe kana gwa gikero kia bunge gutiaragia makiria ma abunge 30 kuringana na mathaa na kigi yothe ngayuria atiriri we wone we uhotaga ate ya gukorwo ati hari andu cio 30 no urioneka no uriaria kari maundu mariku maya mheshimiwa Mwaura we ukoragwo ugitora kuria ari angi matari makorona maundu ta macio kwao tondu amwe jetekeria njuge amwe ni giconoko kuri andu aria mamathurire kama ni undu umwe na mundu ndari aria bunge kuga ati andu matithia bunge matithia bunge ni ku ama matithiaga na angi moka magacaina magathie shughuli ciao arihwo mbeca nonekane ni okire no ndaneka ati ana participate na kwi andu mamenyete ka mutugo kau na andu ni mekwenda meyuria atiri riria mundu agire ukorwe bunge ri na ndari bunge ri wina kenago uko no ramutera bunge that's number 1 number 2
nego korwa ate matire na icio agenda na matire na oro mecio na matire na ohoro cio gukorwa ate ni mecireirie atiriri umuthi agenda no yoka nguga ati ohoro wa andu akwa nego uthiaga atiriri no to ria wonaga ati ona mathako ine ukwa kwena ahuria mufira ria moe kaine tondu ni makoro merutire riu ona speaker ne gukiona atiriri mundu uyu ndamweka mweke arieri ni gukorwa keri undu wina fa no kwe andu mathia gukungora ukaigwa mundu araigwa maundu matena kuria mari koguo eventually ona shutaka katia akona kamweke wetu go favor gone speaker hihi goka ko favor niki ora ke favor tutageta inwo ni tondu ni arona kamwana gaka ari no karutire andu wira na kena agenda ona gwakinya maundu makitaru ori ona hakuhejeto Mr Disability tondu maundu mothe mandu aria mena mothe magirehwo bunge Isaac Mwaura no wekete no mwakarie akwa ni maundu megie maundu young people youth andu ethi no mwaka Isaac Mwaura wekete aria tondu no mwaka korwo wina agenda yaku no ko ti agenda icio ri na kio gicigo giaku kia bunge ri maundu makoma maria mamwe makoro magumeire andu aitu ndere yuria tere Mheshimiwa Isaac Mwaura uteti waku kana murugamo waku wake uteti kana ideology maundu maria witikitie make uteti na maratumire ukorwo ukihotana ngereno eno ri ni mariku ni kwenda kindu gitagwo ogwo wajuri horo wa ideology ni jetaga the center left politician ni jeteketie horo wa thoko no horo wa uhuri wa biashara no ni goragwo jeteketie ati andu no muhaka makome na uigananu wa meke nona ya biashara na ya guteithia maundu ma social wanyita ko ni jetaga social democrat center left politician na ni undu wa ogwo ri ongirora history yakwa Kamau ngoretwo ngiruira kihoto kia umu ndemire ona ku woro ogwo ate nominatwo toni ndahanaga uria hana ogwo toni ndarete mweko kama ine kire kia nominatire asa ni tondu ni ndari na ushamba na ndari na kioneki ati korwo maundu maya ndera ruta na bo wira civil society igigera bungere haria goro aruti kunyita itemi ni kuthondeka watho na maundu macio ri ni gakurugire tofauti na nikio ndacaririe mweke wa guthi gutetera mundu uria munini uria wiko uria rungu nigetha ona kioneka mweke taru ndena petition na negukena muno tondu andu ni mokite ni twirega kuigwa horo wa mundu gitwo Karanja uria mena mathina ma agenda andu acio nini makorire mateithiririe kwena andu mena sickle cell disorder na ni noni makorete de matetere kwena andu akuru na mathina mao ona ni undu umwe koguo andu ni macokete nguona ati Mwaura ni mtetezi wa wanyonge na makona riu o mamuona hau ri ni ara ma represent riu dena retana riu ri bunge ndirathie gucaria power na bunge kama ndirathie gucaria utonga tondu andu baracaria utonga magakua ciana igatigo cigikatia cikirwa what is a good thing about that wega ni ati urutire andu wira ta Wangari wa Maathai tuturete mainaga andu ta Martin Luther King Jr na Nelson Mandela kiu nikio kioneki kia mutongoria no ko kwina mundu ukite nigetha ikare hau kana kugitira indo iria ahamite kuma kwe muigiri acio ti atongoria turenda Mheshimiwa Mwaura wagwa we mtetezi wa nyonge na gekole kuga muteteri wa dora matare hinya muteteri wa dora marithi wa mutheni andu acio ni monete matunda ma uteti waku andu acio ni magite na hinya riu muno na marakiuga gutire mawira marakiuga ungumania wa iguru marakiuga ngarama ya muturire iguru na nikio aigio maruga bururi nduthiete na njira ria yagireire niguo kama no riri kiuria ni atiriri nukwena mundu ramatetera tikuga atire already kwena solution tondu rimwe ni kwa nginya mugambo na ni kiuria giakwa ni riri uteti wa mundu ucio ramatetera ri mucerete matunda uteti ucio ri ndungiciara matunda immediately no gutarire so many other things jekite taru reke go horo wa cost ya electricity nie na Mheshimiwa Kagogo Boy ni twatwarire motion iyo bunge umuthi andu matirari horia mari haga mbere iyo okay toke horo wa okoroni maundu megie koleto kwena mathina ma fara okoni tuge horo wa fara na miakire ya fara ohoro cyo twale hina tukiuga ati constituency ko zikete eheo fara no okoni horo uge okoro wa youth national youth service ndwanyita hau ogwo no gutatiri gwira atiri andu mena matigira kundu ini ku nini ndatwarire horo no wekatia no ukihinga okoni roiro imwana sire tagio grifote sigireke NYS ndwarite makiriacia na 20 ndwanyita okoni horo wegie maguta kama utudika diokire guku nini ndira twarithia horo cio maguta maragwa tondu itanga cia maguta itireikerukagia maguta ona bei ya maguta kuri iguru mabũrũri ikite atia ikurukite you see koguo mugambo ucio nginya ndera mundu gutukete ni ukwenda utwire atiriri kana bũrũri ni waitoka ni wake ni wathini oko ni uhoro wegie youth besa cia National Youth Council
itiraheana gombere yo ni ri ndatwarire ki uhoro cio bunge na tukema makia milioni 100 okay nigetha yuthi na makome na kanzo era rekate era uta wira oko ni maundu megie andu aria disabled matirakorwo makiregister riu andu no maigetiriri makoretwo ni national council to ndamekire cio ni dapush 297 million budget ine nikyo marakinyiro kure mashinani oko ni uhoro wa kuheo wheelchairs na ki tukaikira mbeca hau ni maundu maigi muno ingitara ingiwa ni mwene ngoretwo ngirwirira nigetha muthenya kiatia onekane ati onake enda kamweke gake tondu andu ingi maroraga ma project manene Kamau maria maki matithe nigetha maheo ihaki nigetha metungio ene ni gwetekania na mawoni macio macabitwo thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi ati makria ma nuthu ya a Kenya marona bururi uyu ndurathie na njira ria yagirire mararora makona gacira karia tugereire tikega tondu ungumania wa iguru andu tumatire na mawira na garama ya muturire iguru ukira miaka iria ingi yothe ni gwetekania na maoni macio mweshimwa muno najugia atiriri ona ritariri president arapointaga andu body-ini cia parastatury ni ndapushire mayuthi maikanona na makia appointo gucaria meke yake ya yuthi najugia atiriri ruwa gakoro mbeca cia yuthi ni cio iraiwo ri tukaigwa uhoro wa iguru na andu aria na twareganire no horo in fact ndengwenda kuga atiriri ni ndari uria wa opposite ginya wa iguru kwa appointwo minister to ndarorire CV yake na ngiona atiriri mutumia uyu ndangihota gwika atia kuruta wira uyu wira wake no akugayambia 2 years later ndokire kuvindikitwo niguo nderaga nduare the other ndege mwera we ndukurikana niwe wani opposite ukiuga ni nderaoria maundu ma integrity make riu in short niki kira kiratuma andu maigwa ati bũrũri ndũrathiĩ wega nĩ tondũ arĩrĩ mbeca ciao cia mũingĩ maraheana mawĩra magathura andũ kana mũndũ akaappointwo agathiĩ gwĩka atĩa gwĩteithia koguo niĩ nĩndĩretĩkania na Kenya tondũ mwĩhoko ũcio nĩũkoretwo ũgĩthiĩ na thĩ mũno ningĩ Kenya nĩ magĩte atongoria marama inspire makamonania atiriri ha me akohena ugaruruku twina atongoria o aria amwe o aria matora mainaga uma kuna wathie kuna turathie uguo mambo ni yale koguo riu ni tukore tukwa twina ugaruruku na nikyo ndaiga atiriri beo njithi mundu wina ritana na kioneki tweyumerie na nego ni ndiyumiritie tusabu muingi negatuthie na mbere good ndio kuga ati horo wigie woi wa kura kana wiyandikithia wa kura tondu horo wa andu kuya kura ni urehete giconoko taru gwekaga mathabu ndona Kiambu kuratanyitwo andu 317 andu eru moe kura kuete andu 43 Kiambu ne kwanyu woka guku capital city Nairobi kuratanyitwo andu milioni 1.8 nio mekuya kura kuete andu 75 uhoro wa kuya kura urari karucio mweshimiwa mugwika atia no gwiciria andu mararega uthi kuya kura niki wambere kejuge atiriri andu ni manowete andu ni anogu na tukahena ni andu ni anogu na ni marori atiriri kure ci twatura twikagia ri ira tuteithia naki ucio ni undu wa mbere na marori ni undu wa ki tondu andu aria maroka kumaira nginya moe kurari no ithu ateti no marora hari makona atiriri okoro ni igina cia muingiri timateithĩtie uria mareci makona okoro ni maundu uria marathi na mbere matirarĩrĩria uria magĩrĩire makona riu ona kure no yakwa ri ndiracenjia dera ega change kau nita maundu makwa me predetermined atiri gutiri undu ngicenjeka kiu nikyo kiratuma andu matigeke ate matikoe kura na gutiri gwakorwo to tondu ngirora last 2013 mweri wa mwisho wa IBC kwa ithia kura moi thiri andu makiria milioni 14 koguo riu nikuga ati ritariri gutiri na ritana riu rinene andu makaigwa riu ri no nitunogete kana riu ona twaikia kura ni guturehera ki tofauti ucio ni ndirekire uguo na ndireka survey ndirekire handu na over 60% ya andu aria ndirora makwe we Mwaura unatuambia tupige kura itatusaidia na nini uratwira twoe kura igututeithia naki kama na ni undu wena keha muno na makiria nginya andu makaiga ati nginya maheo bia tenigetha mathie makaweke kura no juge atire kama uhoro uyu wa gwikia kura ri ni ukwenda kana wai wa kura ni ukwenda usobwo na njira imwe very simple kado matagire jesto tai kia kura ria moya kibande uhoro wa gutwika ati tondu kibande nikyo kirekari tondu twaga kura teneri IBC riu yagire ukorwo ati na registration bureau bwana Kimautho wa rede ora kinye miaka 18 ukaheo kura no gekiro registration yake tondu tari ugirora Central Kenya andu aria mena ibande ni milioni 10 no aria moete kura ni milioni 5 riu ahange milioni 5 ri meku
no na riu na ukwagwo kwina system ati riu oko ne wetu ni mwathani ukaherio ki register ine handu agukoragwo ati IBC raiga ehe turahoire bilioni igere turahe milioni magana matano ki andu matani asa macio ni mahe odo wakere kama uni atiriri IBC ni ratigeire wiroyo ateti ni unaona handu ao ene mekeke water education mathomithie mwingi uhoro wigi uhoro wa kura koguo hau naho ni marafiririo undu munene haya no godo wa fata muno mundu akoya kibande akoya kura nigetha kuhane uguo ri twagira ni gwika atia ni undu wi raithi watiko ni watho that is an administrative measure akire declaration administratively ugiatiriri roro ya kibande wiki atia woe kura no agikone heko nindika watho ne twagire ko twara bunge na niguko ngikwarithia wiki ino tugiuga ati inyu ateti inyu atongoria ne inyu gitumi kinene gitu kurega uthi kuya kura no tukoro tweteti negwetekira tondu riu uri ndikwenda kuhuthira kiugo kiuru njuge ritwa thamburi no njuge atiriri andu aria mekwaria mathuritwo ni nie ndi wa guthukio uria thukagia kiondo torio kia kahwa mucana no gakioneka kana ukihote kurutira mwingi wira na ngwiciria ni njikite uguo andu matire na mwihoko andu matire na mwihoko ubakona atiriri mundu uyu uri ni inspirational leader taru ungirora kuri America riria Obama arugamaga ni wakire na kiundu atiri kwina ki no uko kwina garuruku woku uri voter mobilization yekirwo muno there selections muno litariri ni koretwo ina thina ucio tondu andu marori ati turabotira ki atongoria no ari amwe ne Jubilee nako na kodi wa imahau ri gokana haha thi andu makori atiriri riu aya no aria tuturaga tuthuraga na matiteithagia yes good Mheshimiwa Isaac Mwaura ica ikuhe ni ukoretwo ukionwo muno ma na wena ndugu nene na andu a Jubilee ni kiama kiria kirathana ti kiama kiria gia kunominate thiini wa bunge ni kuga ati Mheshimiwa Mwaura no omire nyumba eria ya kuingiririe bunge ukiingira nyumba ya Jubilee atiriri ngorie Kamau no ukane andu anyu ndoge makana arafu ri waiga wena ndogo ni andu anyu nyumba na rikaiti mago yes wako wena ndogo na andu anyu ri kayagiro kuhena rumena niye da nominatirwo gucabu mwingi wothe wa bururi wothe oko ni andu aria mena wathe ndiuka koria mundu wina kadi yake makiriku ndutaga wira kuringana na uria ngihota guteithia ninge gwitu ri kuria ndereirwo ri ni ruiru nikuo ngurire na nikuo njikaraga koguo ma function mako na ki oko ni twetu tuthie twari uhoro wa kuhurana na njohi Kamau ni personally affected ni my own brother no mundu ali na andu tacio kwa muci tuoka hamwe ri tugateithania ta andu akuma kundu kumwe nigetha tusolve mathina mana tongoria ri mundu etagwo mutongoria ni ndu agwika ate wa gutongoria no uri tulia ni riri ndi mutongoria wa kuma a certain region on a denominated was the whole country tulia ni riri nyobere ya kunominate uri ukukana ni woimire atiriri na ngikoro ni ukoma nyumba ukaumare take ngorie kiuria every election ukora kwena ciama tofauti na ndigwesha ni tukinyete hau right now ri njurie ni kindirekira muingi savere ni urona uguo ni gugucokeria wega gwira atiriri tau denominated ni ndacaririe milioni 30 ci andu aruiro magie na mai na mbeca ici ndire ndona igikira andu wira uria ni nderongoragiri ni undu wa kito tinie mubunge wa area yo na ndithuretwo kuu no at least de mugambo bunge ri mundu ekaga atia yanagerio rereka atia ekagerio rereka atia irania koguo gikorwo andu agwitu marathi makatukana na mai masi weji magicaria mai ri agikorwo faracia kou ni thukite ati ona maundu ma security matingihota gwika gucovwa na ihenya ni undu wa maundu macio ma emergency ri agikorwo ciana citu itirona basari ya kuigana ri agikorwo matire na mabuku ri Mwaura nego reke kama gwire Mwaura nego kirate tondu anominated to national kango horo wa ciama urutagirwo mweruti na ni ngurutira andu aria twi hakuwe na wira nigetha no mateithike aya ni turoka hau ni hondorete thini wa utongoria ni gukoragwo na guthurwo na guthukio niguo either wathurio ni muingi kana ukinominatwo ni kiama ihinda-ini riri wewe wa guthukio niguo 2017 urenda gugathukio kana urenda gugathurwo gucokerie ngurie president yo witu we mwene president Uhuru wa Kenyatta ajirie na guthukio
Niguo karatibu. Niguo. Riu koguo andu aria mathukagio nao ne macoka magekate. Tondu ungikorwo ni uthukitio na makona uria kwagiriire. Ni kuonania wina utongoria tondu miaka iyo ri ikoragwo very rare. Riu ri nie ni gwenda kuma gutwika mundu wa guthukio ubunge ngoro ni thuritwo ni muingi. Aya ona urenda gugathurwo 2017 niguo ko Ruiru yete kiriko AMP niki tondu wa riri kama ugurie kiuria very simple. O mwaka Ruiru eheagwo milioni igana ria 15 115 million. Teka mathabu iyo ni icio ni basiga na miaka 5 miaka 5 itira kwa milioni 575 icio ni besa nyingi muno. Ndarora ri ni ndirona undu wikitwo ni besa icio ndirona kwaria ma na ni korone ni ngikorwo ndina mweki ucio I would transform Ruiru. Ni undu wa ki ugeka ate tikioneki reka gwerethere tikioneki ndanagia na kio riu de teenager haicete ngari cia guthie mwihoko ku gwitu tondu gwitu ni kimbo handu etagwo forte ndio hagire gwitwo 39 niki agitwo forte kiuga kundu guku ri guku kwena potential na kundu guku uri ndirona ri ndire kamwaka ka miaka 16 uguo ni kwana gutwika constituency na no ngenda kurugamira kundu guku ngai agikahe kamweke kau riu ni undu wake wa mbere uhoro wigie mai kama umai andu itu ni marasafa tau ndirari handu haria mwikima ndirakora atumia marataha mai matukanitio na siwe ngaririkana riria ndari kamwana kanini ngikuwa mai na wheelbarrow turataha mai kware-ine kundu ona nyoka iroka kwegate kunywa mai kundu guothe ona mami ona muthe aturaga njiraga mai sana nogete ni gukuwa mai na kuriha koguo uhoro wigie mai kundu guothe handu Ruiru ya Roma ni undu we very serious na ni ukwenda mutongoria gucugu horo cio na nokyo ndacaririe mbeca iria ndacaririe na ngaigua urugo na tiriri itirarutithia wira ucio ru ngaiga atiri kone ni ndiho ri ni ngirarehe solution ya undu riku undu wa keri kama uhoro wa fara todo fara andu moka magaitirwo mugika fara buraira teri ucio weka atia ugatherera andu make na thiku igire no na nyumba ikagia na ruko na rukungu riu ngoria atiriri kwina technology new ya guthondeka fara cheap low volume roads ya estate ile guteithia andu ati ukone ne fara ya kilo milioni kana 3 andu makona value ya mbeca icio no itigatwike ati riu ile kirwo nigetha mundu eke atia one kickback eteithie o fara yo gathondekwo ru aya reke tuke ha fara hende turari horo wa fara ni fara ta iriku tondu ni akire fara iria ciagire guthondekwo ni mubunge na ni akire fara iria ciagire gukorwo igithondekwo ni thirikari exactly fara icio irathondekwo ni mubunge nicio ndiraria tondu ngerio ki uhoro wigie fara ki ni ta fara iriku wonete ciena thina thini wa Ruiru fara ni nyingi muno tairiku taru fara ya kuria mwihoko ya guthie mwena ucio wa 46 ni fara ithukite muno iria guthondekwo ica ikuhi tio ne amindu na ikire na thina tondu wa riri mugura range twikire wena thina ndungihe kana ungihota ate guthii guthondeka fara mugunda-ini ni wene ni wega twari horo wa ma na ningiriri fara kama una ni wega njari horo ucio agikorwo fara no ithondekwo atago tondu yaheanirwo 2010 ucoke utinie fara nuthu nigetha wike nayo campaign wike nayo campaign ati nigetha yakinyire 2017 ukio launch mundu uria warwarire agithie thibitari akiaga kuhona ri thokora ngitwo ni mwathani ri ateithika na ki ngari ria yathokire ni coku wacereirwo ni wera interview we muyuthi ni tukwenda twage guthaka siasa na maundu mengi mungi tondu wa riri tariu fara ri ungitukorenda guthondeka fara mugunda wene atia matinga mekiro macoke meherio the truth of the matter is ni tukwenda utongoria we no caba na ugi haya iyo ni fara imwe hena fara ingi fara ni nyingi cia Ruiru na ndenda uguteta tukana aya tu okay oka mweno wa guthii Katongora guthii kinya kwihota fara yo ni kwenda ithondekwo tondu ina marima maingi muno oka fara ndo ya ha membri ha jikaraga fara ni kwenda gwika atia guthondekwo maundu ni meri kama u kwena fara yo githondeka na pesa cia CDF nigetha andu makorwo na value for money undu wa keri ni uguthii utete okora fara ni ya governor agote tabiruka mehani fara wagwete ya membri nene yumete super highway egathie nginya bypass 4.5 km haria kamae hindi njerega tondu nende interest membri ndakoria fara yo ejikire moram niguo na ngeigua ati yekiro moram ni muheshimiwa Esther Nyambura mubunge wa Ruiru
kairazo kile nini irege kiro mora mumbuthi kabero mukanindi gacoke igatherera ni reke nguire tondu young person ejekite research there is a cheaper technology that is durable tutikwenda mundu guka gwikira bara nigetha gukorwo mathabu ni beka atia ni maingirana kama u ehe ugo ni gonderare uhoro wa guthi gucarithia andu mugika ugoka ugekirwo na bump igacoka ikamomoka tugacoka haria ho nigetha guka kuina ati ni wekirire andu bara na bara ndiratura aya hari undu ngikugweteta ukabere mweshimiwa wa mai ni kuna kuthini wa ruiru gutari mai ni kuna kuthini wa ruiru renda gukorwo kwina mai ma gutahirira gwiki mukigotire mai gwiki gotire mai ma kuigana kiba gutire mai ma kuigana mwihoko gutire mai ma kuigana wenda ni gutire mai ma kuigana kuria gatongora gutire mai ma kuigana mweneno ya gitothi gutire mai ma kuigana ruiru ndi na mai ruiru ndi na mai mai maria mekuo ni manini tondu population ni yakurire muno ni riria ndakuraga tutiari na mai magicoka magiuka ginya ni wetha baga na mondo shawa riu ona matiukaga na andu no marihagio mbeca niki Nairobi City Water Council riria ndacarigia mbeca ici igiri kama uri ndendaga miberethi araramio nigetha mai moke na ki na force na ndiendaga andu manyue mai ma cumbi tondu mai mekuo no riu uri tondu ni vision bearer ri not ni implementer ri uhoro kone kalita wa huka andu aru irumagirwo kunywa mai mariko ma Nairobi kana maru Joasco mai ni mai o kuria makaima kama u mai me Nairobi mai me Ngethu mai me Jakaranda andu aru iru marenda mai kiuria ni atiriri ni maramona mai macio sa ukarugama 2017 roiro na kiama kiriko karugama 2017 na kiama kiria andu makenda right now ri ni kiama kiriko ngejera nyingire ni kiriko githondeka asa ni kiuria ndako na ugo gukuria Dueterere we kaisha meci githondekagwo ri some few minutes to the next election neguo riu mundu athiaga na mugambo ciama cia nomination ri mundu ni gucoracoraga ingere gucokia ingere tie ready ingere na gaturwa ka unadu matingejo neguo tugathanire hau koguo ri 2017 okone ngenda guthurwo ri mugambo wa muingi niguo mugambo wanga tutigere hau icio kimi kuna ciama nyingi ni nditigete kuna ciama nyingi ciekuo ndagika-ini ino iriga kuro ikirugamia andu 2017 hihi ona kuma riu nginya hindi iyo no guke ciama ingi iguthondekwo tutiui hari ciama iria cihota yariri ni kiama kiriko Isaac Mwaura arenda gukahuthira tigiti wakio kurugama gite kia bunge kia Ruiru nitakuria mundu atiriri hwaini ukuri aki owe niki gikurugwo thengio muno mwashimi wa Isaac Mwaura twambe umuke hanini ni tugucokereria thutha wa ihinda Mtushi wangu amelundi ado unanjua wakati wa kujiandikisha kufuata umefika hata siamini siku zimeenda haraka hivyo mtu anahitaji nini kujiandikisha kupiga kura waja lazima ukuwe umefikisha miaka 18 ama zaidi alafu lazima ukuwe na kitambulisho au passport na sasa bwana nikuulize na nitaenda wapi kujiandikisha kupiga kura ni ile ward wewe unapanga kufutia mwaka wa 2017 kama ulijiandikisha mwaka wa 2012 hauhitaji kujiandikisha tena. From 15th February to 15th March 2016, the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, will conduct a mass voter registration exercise across the country, except in areas with an election petition or areas planning for a by-election. This message is brought to you by the Independent Electoral and Boundaries Commission. IEBC, your vote, your future. Springboard Capital niyo kihonia giaku kia na ihenya hari gukuhe ngombo na interest cia thi muno kuri mundu kiumbe ona huri biashara kuma ciringi 100 nginyagia milioni 2 ona onjoria matitigetwo na thutha tondu ni mamanyitagirira na kumahe ngombo niguo mekurie makiria. Springboard Capital ni maheanaga motungata ma loan star, land loans, vehicle logbook loans, business finance, high education fee loan, insurance services na vehicle import duty finance. Nyodo wa horo makiria sherera website yao ni
nĩyo www.springboardcapital.co.ke kana email yao nĩyo info@springboardcapital.co.ke. Ningĩ no macerere wabici ciao Murang'a Road, Kensia House, first floor, kana ũhũre thimũ namba 0717 711 005 kana 0705 715 054. Springboard Capital, the lending hand. Legi muna mweleweli wa Inoro TV haria odheole. Karibu sana. Tuna mheshimiwa Isaac Mwaura. Ajira dogemenya au kuria kihwaine na no rucine. SMS ni nyingi muno muhesh. Uratumirwo haha hena SMS ya mundu retwo mushiriku magithunguri arauga wira ni mwega ni wonekete mundu ajira nguri ukagira gitekire ku 2017 kiuria kiu ni ucokirie mundu gerauga turenda atongorie tawe thini wa bunge no mundu ramenya gutetera mwananchi no ti mundu thiete kugwicaririo tonga uyu ni Njau kuma kundu kuretwo Mwea. Hena mundu ngiurajira atia uyu arenda namba yaku ya thimu ndikane gukiheana kana gukimura uria ngigikuona ngigubatara. Murugina karajira etagwo Joe Modi kuma Ruiru twetereire Mansolo sana mugeithia muno wona akinya na murugi arauga atiriri sister yake akoragwo Ruiru na akoragwo disabled no sister yake ndamukiraga mbeca abatie ukorwo akiamukira cia mundu uri na mawathe mbeca cia ndo mawathe ithiaga ku na mundu ucio ngimuteithia atia na cionekaga atia angikorwo ciekuo. Ojoke. Thank you muno kama wabere ni kugatire mundu agire ukorwo akiregister ni National Council for Persons with Disabilities. Na basha ciekuo tondu kuma rĩrĩa ngoretwo ngĩtetera ũhoro ũcio ni ndacaririe milioni 200 cia mbere ngĩheta iyoka 250 ikiuma hau gĩthie 667 rĩu ndetete igakinya 1.2 billion na twajirie kuheana andũ 10 pa constituency tuki launch call ya Kakamega ĩrĩa minister tagwo Naomi Shaban uria tukorwo nake bunge rĩu tuthiĩte tukinyĩte makĩria andũ 140 o constituency ni akoretwo hena demand nene muno. By the way, kama uhoro ni gudekire research yakwa ya masters rĩrĩa ndarĩ mũrutwo kũrĩa UK University of Leeds. Yes. Na ukionekana ati hena ungumania mwingi muno wa kiukabira kana wa kuria mundu aimite kana aria makorwo makuhiriirie mutongoria undu ungi urathinie program ino ri ni ati andu aria most deserving ni mahithetwo ria mbere aria matari deserving ni mokire mbere na kwina mawathe ngurani ndetethirie hau ti mawathe mothe maheagwo mbeca ici koguo ni ngwenda kumenya ni wathe uriku uyu na ni ndihithaga namba yakwa ni 0721 86 49 49 0721 86 49 49 ungigukwenda ndungihota guguteithia no unjire no uri itakuhota ni ndihenanagia na ndihenaga false promises gweraga ni nguhota kandi kuhota na andu magakikorwo maiganirie uguo tondu tiwega guthie na maheni kana gukuhe mwihoko utagakinyanira njoke njuge atiriri nitukwenda gukorwo tuna waragania na tikuga ati atona maundu maria makorwo magumeire andu aria thini ati andu matikwa makireta kumani ucio taru ngiroro ko ni maundu megie basari cia cukuru nitukwenda kuona andu aria me most deserving magiteithika kamau tau ni thomithetie makiria ciana 20 hana hale mundu akwira bora witu ndeithia mbeca cia cukuru kira ndina kio mukuto ni ndikode na CDF gekatia ngaikiriria taru turari cukuru wa Githunguri High School ndirakora kana getagwo Abigail karale hiro cukuru ucio thiete kumariria maka uniform ni yakuhoyo ya mwitu rarikitie kou ona nenda ruku na ni orai na highest score na ndaginya na school fees no hahe na marua mago promise ni agweka atia ni akurihirwo girigere kamau riu ndirakimurihira school fees ko toro tatu ira turari kanitha na Baptist Ruiru ndirakora muiretu ginya ndangigurira ginya thabuni wake wa guthie cukuru turateithia hau koguo ithu tuteithagia na kiria kini twina kio na tukoria atiriri na ngoria na njuria haha mbeca ici kweli iria torori 25% ya kigena gia CDF ri ni irateithia muthini kweli uria wagire ku deserve kana ma broker maria makuhireirie na aria moikaine niki
ne wabici kiu ni kire tukwenda kuria muno Regi muno ne ndona ni wahota gucokeria riri mundu wauga ona kere na mawathe na mathia gucaria tenda makerwo matware security mundu akerwo ringi utware title deed utware logbook ya gari na mundu ndari na indo ta icio hau ni gwenda guteterithia gutithiaga oguo mundu witu na ni gwenda unyandikire message guteithie as long wena wathe na we mutumia kana we muyuthi ndwitagio security kira wage ni kuonania atiri wena kambuni ni registered no urute wira ucio gutikwa kwena security ri ukurio na ni gwenda tuteithie muno kira kihori kwaria mandu aria mena mawathe matirora tenda icio ni maraigno he maundu baugo hotete gwika na ri matatumana kuria mwana wa Ruiru kuria urenda gukaruga magite 2017 we nduri na CDF tigo mushara uri hagu ni milioni imwe no riu cia gitini uri giuka kanyamu kanini urutete ku mbeca ici cia maundu mawikite maundu mangiri ni gucaria ugacaria mundu munginyitanira nake muke kaundu okay ugakiuria atiri ha hena thina no andu awendi mwega ni aingi no kaige muno ikoci cia mbeca ciakwa cia muhuko na reke gwire Kamau ni ndiendagia thigara kana njohi joke njugi ati ndiraga guthondekera andu handu moke mathondekwo marigitwo we ni urenderia andu njohi na thigara no gacoka mathuko kaiga ati ni oroka kumateithura asa uguo niguo mwa America ekaga agathia kanjia bara gacoka gutuika ni oroka guteithania asa na nie ndire atiriri ati ndoka siasa tondu na mabiacara manene njike atia they go protect na jere muingi atiriri tafadhali getia wira to nini kwira diretia to de mwanake munini na wira wa bunge ni wira andu matithia ko gukoma bunge njugi atiriri hei wira 2017 ya Kenya niga de murutire wira na mbeca cianyu cia muingi tijoke de muhenie haha na tureso na tu reflector niga na ni goro gietongia yake makorofa yake manyumba riu ndiganagie na riu by the end of the day tutirona development haya mheshimiwa Maura ndi kwari na igongona kuria Ruiru riaragiriria maundu mothi wa na mbere na gikorwo ndirahitia guciria mari maundu ma mai mari mariririo kuo we ni wathire igongona-ini riu no kigeria kurithukia na njira ya kwaria maundu mangi kuri muingi maundu mahana atari gucocera muingi kana kuhura mutongoria uria urikuo ihinda-ini riri we ungigathurwo gutongoria ri Gito wende andu makiriririe utongoria waku nginya miaka ithire nigetha githurano githurano Kamau kuratuka ni ukoretwo githie Ruiru ugathumbura aria mari ite-ini handu reke ihinda ria uri utongoria rikinye muthia magathurwo kana makaga guthurwo hindi ithurano nene nima ni urathoga maundu kuria Ruiru handu ha uhe uria wiho ihinda atongoria nginya hindi ithurano ni nditagwo gathogo ni wa guthoga njitagwo Mwaura wa kwaura maundu wewe Mwaura ni ndi Mwaura ni ndi waundu wa guthoga to guthie kundu gwitagwo kwihota hau gatongora hasifu njitetwo ni mwanake witagwo Gitau tuhingure cedi nigetha andu aria maroka kuona sifu ri matikaheagenerio ni riua PA wa mheshimiwa uria wikuo ri agiuka kurehe ngui niwe warehire ngui akigirio ni andu na akianjia siasa toiguithanitie atiriri gutina siasa na reke njugi atiriri Esther Gathogo ni akoretwo na mutugo muru muno wa gutuma andu guthukia micemanio ya andu ucio ndio ndokoretwo we one ha ne ngumwira na ndimwira atiriri ithu tutikwenda ngui no ko ni bara kwenda ri Mwaura no uri umwe wa Kasarani tuti unajua uwezi ukasema ati wenda uyo ngiaria na riria urathi wendi na kuheana ruo ni urahoya ki giti kama ureke nguhe horo giti gia 2013 ni ndiahoire andu a Ruiru uria wiko ni wekire atia ni wa hoire ndakiheo na ndukimuhe hivi ngoja kidogo angikorwo we nginya urathi macaka ni urahoya kurari na Mwaura ni enda giti urenda ndakahoye niki gutire mundu ohereiro giti na gukuthutha giti tikia mundu na kigia guthukio ri andu angina magekatia makaheo na angikorwo urenda mbara ri tafadhali hiyo turenda ki thayu no agiko ni urenda kuonania ri wananchi wataamua abotige ngoja kidogo utie mundu wena mwere wa chuma una bara shamu ngoja kidogo reke nguhe horo wa Gathogo ni uri akinyete andu mwico tondu ri wira wake ni gwika atia ni kurehe bara no na rangithikiririe ni kwenderwo wacha watu waombe kura watu amwe niki ngikira tigira ati Mwaura aria
ati riu no makore murehere andu ati makugambirire. Haya, reke coke andu angi ica ikuhi mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta ne ugire ni are magwo guka Kiambu na ne kwa mucii ni tondu wa ngucanio cia tongoria ni tondu wa njukaniriro ta icio wedu ri tayari gucenjia nigetha ona mutongoria wa bururi ahote guka kwa county ya Kiambu akore andu mahoreire akore atongoria maraiguithania akore kundu kuri na kioneki no ti kundu kuri na mbiti kana njukaniriro kama wa Kagethe mundu wajagia bara ni Gesta Gathogo urie mundu wa tharu ni ukwira Mwaura maigwa Isaac ndari ajia bara kundu njititwo handu mucemanio kugirio kwaria niki nwanyita haya thegio na reke nguyohoro toni de wika ona andu angi othe ale mararugama na guthretania andu na kuruma andu thimu-ini ungiuria andu aruire megukwira niguo guthiaga riu uhoro ucio wa gutwika ati mutumia ni urahehia arume we haya mundu rauga asante Mwaura we need good and honest leaders like you aria mabatie ukorwo makirehe mogaruruku na maundu maria mangi mundu rauga namba yaku icokerwo namba ni wa mithoma wega ndigocirehe mundu tana kimenyita MC Mike kuma kundu gwitagwo The Fathers Kirinyaga ona keno arekia ndumiriri yake mundu gwitome nae kuma Kihunguro Ruiru thengio muno ona Kamari kuma kundu kuria tukihara thengio muno ni ndona SMS yaku mweshimiwa ni urigite ona atongoria atumia muno tena muno kwanja tondu nie ndi mwana wa mutumia neguo no ti kuga atumia ti akora na ti ici na ti andu matangienda ngui hau ndi kwenda gukuhenia haya thengio muno hino ngi wonete Ruiru na ungenda kuthondeka ni uriku uhoro wa wegi security tau ndiraragia na OCS wa Ruiru akanjira ati thigari tiraigana na ndiroya ikinya na ndiraria na Boynet we mwene aranjira ati riri mena shortage nene muno na andu aria nginya tuko turugamirirwo ni thigari VIPs twena thigari makiri ya 10,000 riu ri undu ungikorwa wi mwega ni atiriri ati mundu ndarani ndi kugitirwo ni muthigari tondu andu othe save riu uhoro wa gukorwo ati taru kwena mwena ucio wa kirati na gutire na police post ni ono horo ucio oko ne hau haito twikara member kwena andu 4,000 na mararangirwo ni thigari 4 ni urona koguo horo ucio wa security uhoro wa ngari cia borithi ni kwendekana muno na ugakoragwo ati ona maguta maria maraheo lita 15 o muthenya itingĩigana na uhoro nginya wao wa nyumba kwina maundu megie security wagire kurora muno tuke uhoro wa mwana wa kahii kejuge atiriri kama mwana wa kahii ni akoretwo areketio na njira nene muno ndirathire cukuru fulani itakugweta okona nginya riu twana twa kahii ni twakirirwo heho nona riu koguo na tukiria uhoro wa girl child ri reke twari uhoro wa boy child nigetha tu redefine kindu gitagwo masculinity ati mundurume ekuaga na njira ihana atia na mundurume onake akorwo akiheka gitio oria turarizi mwana wa kairitu na mwana wa kahia akorwo enda nafasi ukajia ha kwa jia hate mathina macio mothe wagweta nuriku kambiri nuriku na mbemwe nuriku hagirirwo kwambiriria nigetha andu akuria makeigue ni a Kenya kejuge atari kama demo yuthi mimi ni kijana mtetezi sauti ya wanyonge okay koguo ni muno ni gwenda kwanje kuroro horo wingi maundu megia andu aria mena ayuthi oko taru oko ni andu aria matari na mawira kindu kiria maraga muno ni experience no tuko tuwena undu tungenyitana na business community ya andu a Ruiru na kuria kungi andu maheo internship no ko tunge make sure atumia aria mena ikundi iria genuine nio maraheo uwezo fund okay no to make sure ati mundu uria wena idea igiteithia andu a Ruiru nake no aheo kamweke ahote kwonjuri no tugote guteithia ati contracts cia mawira ma muingi iraheanwo na njira ya oragania ti andu makone mararuta magatonga wene na andu no marute wira o tacio no tuko twena uhoro wa mentorship wa make sure ati andu ne maragaidwo kosi iringi mateithia kuona mawira na ihenya nwanyita no tuko twena uhoro wa gukorwo ati ni turatoreti andu magoka magatwira uria marenda niga tukure hamwe handu agwicino ithu twiciragia nwanyita kwina maundu maingi muno tungihota gwika na tofauti na njugi atiriri mundu ndathuragwo ni muingi nigetha thia marute mbeca ciake muhuko amateithie mundu athuragwo ni muingi nigetha akorwo ni ararutithia mbeca iria mahetwo okay wira na njugi atiriri nitunyitanagira maundu maingi muno kamau tuthiaga macakaya
tuthiaga mothoni tuthiaga mathiko na maundu ta macio macio ni tugutura twikaga tondu uguo ni gutumbite twita mu Africa no kiria kena bata muno ni atiriri beyond that beyond that okoni maundu megie migunda andu aitu matire taito matigeo collateral maturaga na cia certificate iria mothe ingithise jo hali river road nwanyita okoro ni uhoro wigie waragania wa maundu oko ni handu mundu munini ararimira akoro ena license darakatia oko ni maundu ma land rates maundu macio ni maundu andu marenda magakoro makiaririria nigetha mateithike aya andu ngere mena mawathe matiganite marauga matikinyiragwo ni mbeca ciao uria kwagireire no uyu uriaga mbeca cia andu mena mawathe reke njuge atiriri wira wakwa ndi bunge ni uhoro wa gwika atia wa gucaria mbeca icio ni iriagwo ni ndikwenda kwaria uhoro wa kuria tondu na andu mena wathe ni mari kanua ko ni ndikwenda kuga uhoro wa kuria no gawe ungenjira kama u to ni ndi hau ndiui ni wira wakwa ni gwika atia ni kumacariria ki bia tondu wira wa mubunge ri ti uhoro wa ku implement especially we nominated tondu kwa we na kitini ndigire ko igire na CDF yakwa ya andu aria disabled no ujurie kiuria kiu no kiria jikaga ni ku make sure besa ni ciarukitwo ona ndiraheirwo commendation ndirerwo I am a true representative of persons with disabilities tondu ona magithie kugaya budget no magamera watu wale mabu lazima wapatiwe hiyo haya asante ndera ukuria kia mwisho tugetiri abotige kiama kiria kiheagwo mbeca cia andu aria mena mawathe ni National Council for Persons with Disabilities koguo kune ku biacio na ndikwenda kwari horo wakura ona andu no mege uria mekwenda kuria tondu no makiaria tondu talk is cheap na andu aya ni makao mena representatives ciao across the country no anyita na kwena procedure ero magirwo gwika atia kurumirira mbeca cia andu aria mena mawathe koguo ri gira andu aria mena mawathe ri marumirire mbeca ciao no ko ni cidaiwo ri meke atia ma report aya exactly tagio kiuria kia mwisho mweshimi watugitiriha niki gitumaga kwa maoni maku andu aria mena mawathe matiganite makorwo ni mari marakara kana manguri mana ihenya kuri andu aria matiri mawathe iyo itagwo fallacy uti undu tocio mundu wina wathe akoragwo mundu tori ungi na matuko ya matiagwo kuri andu aria mawathe gukira andu aria angi koguo riria mundu wina wathe arakara ni kuhinyiririo enda kihoto gia gucaria kihoto gia kia mundu na mwora akoragwo ari mbere ndikoragwo njira yao kuhuthira kwigitira kumana na ona we ungi ugitwo kama unye kutheka ukaje gutheka na mundu mundu no mboke gitire na mundu wina wathe rimwe ni akoragwo akinyararwo akinyararwo akoneka tatari kene koguo mundu wothe wina wathe ndakoragwo na matoko ya maingi gukira uria ungi regio mweshi. Thank you very much. Tuko pamoja. Asante. Regio muno ushone mbunge mheshimiwa Isaac Mwaura dereti yuma hiyo na regio muno mwiroreri wa Inoro TV ndio wakurumirira ndeto yo na Njoroge wa Githĩnjini araingira nake na ndeto ĩngĩ njega muno na ya bata muno ndeto ĩgiĩ mĩciĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca.